no kiambiriria kianyu mwambiriria kigongona ini kiu nikio kirathimo kinene muno kiria mwinakio bare aria twenayo thini wa ihiko ni tondu kiuria ni giki ni hacia nyitaneirwo na gairirio birethe na iguru akihanda miti na mehuti maria mamerire aitire mbegu cia muguku thi he principle emwe ngai ahuthirire etagwo like beget like mutikanegiro no kigo kiu muskai sao hiyo jina like beget like yoni kumaanisha nini kendo gishiaraga kendo gikihana no ikare maisha mahana misege ni kuhikaniria misege ini utore karaifu ka misege na kapu yohano misege todo like beget like na mwetekia ite mwiri odu na utahe roho hado ona roho wage kuo utahe kodo kuma ge kuo na kuma madhiko ugea okona wenoro oge kana tugati na mara ya kamitha mena oge wako amura ni yado na roho rea uma hado na kio igu wakado makiuma madhiko gari ya kene ya itere na hado ya yuraga tono komo dejeri gayoro hea nila kiradhimo dano hora ni yadoa ya na roho rea mati dana guo todo kodo go kuo kona na roho wage kuo o hado ni hali roho waho tarika ite muoni ogethie fegi gukoro ho wa wasu wasu na ore kureke wauma fegi tukoro raini ni uguo na ndureho koyo ona uyo hagegea ta mundu aingira hiyo heta muno mugecire ni ciathi ona mundu fegi akena garikia ku deposit ni uga riu itire moko ini mako no raini ejarie nawe na sio haha mundu atindaga ona kwe forithi number 2 fegi gutianagirirwo ni Ginya so Joshua afegi uka kwira madam ni roho wako excuse kuweka makutoa ukaliguo niki ni roho wa begi kutoa agasoka ara makorogo gicicio ine tera ine ginya kenda kugwitekaga kona ni ugona karamu ogeino kana roho cio gwaku age kurengera hau murango ine wa begi no uthi waragi ugo gwaku na uragi yetu ana ni kurarama ni kuamka nikio heda mudu hari athie wari kania na horenga kata hiyo roho ogethie mathiko ine kwa jahede ya kuona mwiri he roho waguo andu othe oi mudu ucio na tamuonete moka go na kuraihereria ah ona gati ogega kure ngano hoci wake hana kurora no inu ki ororage ngimo ogu amushere rego makiuga mane we dona tatari we kai niwe ororage na we ngimo hana ni ogu ni hiu madona tatari hiu kai niyo nika wa mahado hatari hega kana hena yodo fani rengaga roho cio okay disconnect adware meke ile mohiki misege ine na mapepe ine magicoka matiacokire guka kanitha-ini makirathimirwo ihiko icio ithi na muingi muno tondu roho wa mabebe no patapataga kwao aria maranyitana mageka garden wedding ndire na mbara nayo no ambiriria ikanitha-ini mucoke muthi garden tondu haria mwanjia roho ucio niguo nithamakaga kwanyu riu inyu mauma kigongona-ini ona ciana iria mugaciara no cia kigongona akorwo gukorwo mikite uhiki wa muthemba ucio please katoko disconnect na misege na mifao na eucalyptus na thara thara tukweheranirie na thara na kirafu mwatunganire kirabu mwanyu amukira na mahanga yintino keje nzuzie na gatsa na kekuga tadona tarizo tukigithi mahanga nzuzie rosini ugikora no wahiko na guo mutiagirire na ingi mugurite ni wagireirwo riuka nigetha tukurutira igongona riu na ni njiraga admin kaingi na mundu gwito chairman athire cio the mahikanitie mohiki mana ku moke ara mekite mohiki maira buini ati igongona ria nyunjukua ya thondekirwo haria hainagirwo mugithi hau ni ho hiki waku ekeirwo kigongona kiria gigutura thini waku kino gwati munene muno ni wega muno kuruta ciana cianyu kigongona kia ngai ati kigongona kiria tuinaga tukauga ni gitumaga andu moime ukomboini ndeto iyo tio ngwendete kwaria muno muthi ni ngatho ngucokagiria the newest couple in the church and in this city
Na jokeria Christian of their priesthood nigwitikira go support ona guko hiki uyu. Na jetekeria utongoria wa kanitha uyu nigwitikiri tukyo hiki Sunday. Tondo Sunday ni Sunday service ni igogona ni muthenya wa igogona na riri ni igogona. Nigitha ciana cianyu cione cianjie kwiriria maundu maya. Majie kwiriria na megoko Sunday school majie kwiriria gukona hinde mwe. Makiinirwo. Goda kuga atiriri. Goda kwiriria mutugu to wa moyo daki kanini. Joke jaririe Steve dai kanini. Wiroi wa utoi we kana warathi mone aciari my sister, my dear sister. When I call you my daughter, you are my spiritual daughter. Wathie kwanjia wira. Wathie kwanjia wira mweru. Kazi mpya hii. Atumia arema kuinira haria ja Adefora. Nidakwirite we. No makuhenie. No makuhenie ndimoi. Na megukuhenia meru iboini. Ati no tata wa riri ukumuri. Hatire thina oguo. Macoke makwira umeshinda ni atoria. Ni atore, hey wa moyo ni atore tiege kuna kwa goma. Ni deri de tiare de akwire ni hindi wa bereria. Todo digu siria tiga fafo anyu ni ore wa thuo. Tiga mwarimu ni ore wa kumwo. Na kwenya mu igiutura na giena chuna duka menya uru wayo until we rakare kana michogothe. Hau ni homu doa menya gina kweli yumo nyamu. Motiga ile kweni jeni ni amu elile na motigu waka. No ata na kweni ya ugete aromene nyamu. Totiki to kinyo hau. Ni ya ugire. Tinie doi gina nege koyo. Robert udi nyepo cio thaira irokirira mundu megutire mutumio taramenya to dilego mundu mona muamukire no tumia marasi hinya nitakwaya to ne mundu me rokirirwo but leketo ketredi real sense yo horoyo mundu me obeto ne gai e mutheba wanyamu uri awonaga nyamu ekiumagara ekaheta ekanyita ekaria kanega kuira ciana maunu maisha wa mundu me na riri ni hitere kuria guthikumenya riu yo hana muthigari wa game ni waingira shamba la wanyama where all animals are equal but some are more equal we shamba la wanyama mahali ambapo wanyama wote ni sawa lakini wengine ni sawa kuliko wengine riu ni kuwaingira wa bere wa the principle ya bere ya nyamu nyamu ti jaria muno ogo akora kirete tikurwara na nyamu ni iriorimu na ukora muthuri waku thiko inya ithano dararia ndukaje kugena mentality nikiritwa ni nyina no ngena muhiki ungi no ukore akirete thiko ithatu na ma stress yoguo na waje ku develop attitude no ngena muhiki ungi no ngeritwa ndeto ciakwa ona ni gwaje guturia marare na oira no kon mundu urathukiria ugicoka uthiwe ku pastor kure kota ngithi ukore muthuri waku muria thina niki promulie please jera to Steve dena neke okore thina ne Chelsea kuhuru bao inya ne Liverpool nikeu nikio ona dararia todo nyamu ne iriori kwako ne wala waku wa moyo ri kwaje ku understand go ikara na muikarira wa kiugo giaku ne kiingira munyama urani di attention. You must be wise. Naga yakohe oge tora wakorirwo na maito. Nigetha maikara na nyamu iria ciari kuo hedeyo. Nyamu yokage kaingira nyoba edeu ikaheo ngime kahurithira uthingo. Akaheo thukuma kahurithira uthingo. Akoya thufu akahurithira uthingo. Na netha nya cio tuko amami magacoka riko ringi. Kurugira nyamu iyo. Maria nyihia. Demweraga kaingia thuri acio maguthukagira mukwanjo atengerie mamu wanyu na matengeranetio tuko ndumaine. Mamu anyo karugarugiria karugaruge agakora irima na muthe ethutha ukaigwa niwe urerira muthe na ucoke itherero itho wa Julia hau hena irima itho wa Julia coka itherero yani korwo ni nyua matukuma ya ona ni kuruga irima ruo gutu hatire nigetha uke harukite uge utadu ona sasa
atiriri kwa moyo ngai ni akuhe ugi wa ku deal na mundu wiciragia ohoro wa miaka 50 igoka ehaha waya kwa meciria magoikara na mundu wito mundu rumenya muyo yanjiririe kugia ngari igikuruma to gutire kahe gatari ngari gatukaga baka gatolite tie shufa kage ile ngari ga kamieri iyo itanda to gutire kahe gatari ona kare aga kwa kanini pio ne kare ngari na to na doari etwari da giogega ginya chogi gi kahe ka uno kunene hakanene haga kunene ha mwere tu no ndurumi ore wonete ngari we munini ndwathirire akoro ndari ya migia ona riwe rio mutwe ana oi mugiaga kaya ko wa ko diru na kahe konete nyumba yako building ya gorofa 10 ya ga start the fall no ana riwe rio mutwe ndiri ari ara izo na riri atumia maga kumenya ati uguo niguo kyoko kya mundurume kihana ona atari kindu umuthi ona atari kindu umuthi ati indo icio onete e mwana irio mutwe ni ho mwambagia kunyararira arume na kurigo uno amuthemba uriku ni mundu wanaku ririkana yura ndiramwirire God child empowerment ya bere ya rishabaya mugudaini wa edeni shaitani ni waru wa bere kurehera mutumia empowerment mugudaini kemura mare ituda ndo girl child ni lava tara kororo shaitani no yada mweko una ni areda na ni arekanwa no da muheire kindu arume matiriene mutangite kira gutuika ene ao no ni kuri atumia nini muno oge muno oge ore gwa dothi na kuwa wa moyo ukianjiriria kuthigwa ka muci na atumia rege moka ona rikarere ri akuri kuhika muthi kana ruciu mathi moyo modrome no aikara maisha mara ihu muno agigia mutumia mugi na kira gitumitone berera ciothe matura ini ri cia thuri ni tondu hari ciria kinya muthia hari akauri mugaka ka bereria ndonaga mundu wa gutindika kira gikurumira ni depression na sukari na kuhaisa thakame ucio agathonga tareke tuona mutumia mwe mugi bible ini haha then i fukuria first kings chapter 21 narere narere thutha wa maundu macio thutha wa maundu macio ugikinya atiri ugikinya atiri ati Nabothu mujezireri agikorwo ari na mugunda wa mithabibu wari ku Jezireri gukuhe na nyumba ya Ahabu muthamaki wa Samaria ati kugethia ati wauga sereri nyingi sereri sereri Nabothu mujezireri agikorwo ni ari na mugunda wa mithabibu agikorwo ni ari na mugunda wa mithabibu gukuhe na nyumba ya Ahabu muthamaki gukuhe na nyumba ya Ahabu muthamaki wa Samaria wa Samaria thikereria hena muthuriwe na mugunda wa mithabibu hakuhe na muthuri muthuri we howe na mugunda no uriga ini na kwa muthamaki goguthi atia nake Ahabu agikiaria na Nabothu akimwira atiri nake Ahabu muthamaki akiaria na Nabothu akimwira atiri he mugunda waku wa mithabibu muthuri atagwa na Nabothu uriga ini na Ahabu muthamaki aha muthamaki ni okamwira he mugunda waku wa mithabibu ndio tuwe mugunda wa mboga ndio tuwe mugunda wa mboga ni undu ni ukuhaniririe na nyumba yakwa tondu ni ukuhaniririe na nyumba yakwa na niye ni ngukuhe mugunda uki wa mithabibu na ni ngukuhe mugunda ngwa mithabibu mwega gukira ucio waku ithenya riaguo mwega gukira ucio waku ithenya riaguo kana hii ungiona ni wega ri na hii ungiona ni wega ri ndakuhe mbia ndakuhe mbia o ta uria thogora waguo uigana o ta uria thogora waguo uigana nake Nahabu nake Nabothu akira Ahabu atiri ehe Jehova arothura Jehova arothura ingikuhe ugai uria baba magaire ingikuhe ugai uria baba magaire ati utuike ugai waku ni arega kunengera muthamaki kirie kuhoyagwo ndigukuhe nake Nabothu akiuga ndigukunengera mugundo uyu ndigukune rere ni ngai ya baba ndigukune na muthamaki arera hindi ya muthamaki orenda kura arume mararaga magicora Mishoro ginyenge orire wathi kugitekagwa na nda muthaitha wa dada understand ya arume a nyumba nyingi cia arume igwage kigitwo mishoro mishoro managa korwa ginya akwirite uria ndirwa ona na ndira sara tugikinya mweri wa gaka we ugathiaga na Nissan Munro mweri wa eri ugikinya mugakora murathi tiga nduthi mukoko tia komena mundu ucio aha no Ahabu Ahabu acora biu Nabothu anengera uyu mugunda ngwita mboga thutha wa mieri itatu rori cirirumanagira hai kigiraga mboga igiitaga marigiti mieri itatu ingi marori ta twendi riu niä wira wakwa no gutara ogutara ngä ohaga no mwene mugunda nauga no ndingä kå ne
Nake Ahabu agikeinuka gwake mucie ena kieha muno muno na aiguete uru ni undu wa uhoro ucio erio ni Nabothu Mujezireeli ni undu oigire atiri ndingikuhe ugai wa baba magaire nake agigikomia gitandaini giake rau ne hende hakinya haria ngwendaga mujigue akinya mucie agigikomia gitandaini giake arorete rugito arorete rugito na akirega kuria irio na akirega kuria kedore tathoma uri kedore twa muyo oyo muthuri kuhedia kainuka nake agigikomia gitanda ini nake akome gitanda arorete rugito arorete rugito kwa jawabu aligo ni kiatara kwa mamuromo e rugito na akirega kuria irio na coki arege irio ha ne hondetwe ri thini wa biblia aria meha hamathomete theology a pastor sa bishop muthe gutire mutumia o describe to ne bible moru ta Jezebel ginya kuguriri ni kwa Johana etagwa nyina wa maraya na nimo mutumia ucio ti mundu mwega tondu aciaritwo ni andu metagwo metagwo Sidoni au meta Sidoni fafa wa etagwa Ethibal Ethibal etanagio na ngai ya riowa na ngai ya mweri ngai ya riowa yetagwa bali ya mweri na hari ya mweri yetagwa Ashrata something Ashrata Ashera Ashera na Jezebeli ahikyo ni Ahabu muthamaki wa Juda wa Israeli okagero wa Israeli maja koina miraga icio cia maraya na ga icio cia riwa atweka mutumia uroraga anafi gutire mutumona fi waragia Jezebeli ekuo a very bad woman a killer a mother of prostitutes mutumia mwetigere musafara wa Ahabu dwetigeretwo tawa first lady present you mwana na rwa mwana matia makaka ni mwana wa ngai ni muisraeli no muka she was a killer akaja koma mori the hekaro sio the sia yahudi sia kejiu agia kaga sia ngai sia maraya sia ngai sia liowa sia ngai sia sera ngai ehikanetie o ngai akona family aga ka ngai amuhiana no kagai no ni amudru mega mithondekere muka athondekere ngihari akahikania tondo are a mother of prostitute not the killeria ona hano kuona kuhujari one muru guo wa muyuri tondu turi atumia oru na tikoru hagwa ki ke tuke ne kona atumia proud atumia matagitha giado matende tegani kwao matende to na to tugicera na tugiona gikora gakene gaku kwa ora ya kauga ku toka ikimureka no yu ni wau house number nyina no eithe mathiana ngari riku na mari ni mari dikana wa single mother dakorisho na sema single guku kona atumia mahano guo yeta gocio Lady house girl mwanago ka ukapo kumureka ni mari fafa o sene sema singo mathago ku no kuria tumia oru kuria tumia maigiraga nyomba media gathi na kuguru kumwe uguo etwo wanjiro oka akorio da kwali da kwito gokata kauga oh sorry madam jokago uguo na mutumia ocio muru mutumia huraga ginya dogo kama gudi oka gitao iyo ni menierania kwenda mutumia tocio me kuonga ku cia tumia no agene ya fegi ni account ni accountant hari fegi ni makoma yoirwo ni uru rigago ni kiu mekire di dada study ado cio fegi ile tu ni kiu mekirwo ni mundu to makoma ni adwara akaru agene ya mpesa kana fraud kana id na doctor makweka ngabe kana ID agene hadi weya atumia sio the muramona by the way mutigatu mutimoi atumia oru ngoro njuru no ona ahano guo wa muyuri ta imagine gwake mucie Jezebeli dahana goguo ha uno hamakagia na hamaketie bisho muthe Jezebeli omuraga ni muru gwake mucie ni mutumia turahuthira ta case study ona kone paper to gwikaga university ha no to hituke muno na grade igoro muno atiriria onire muro meni aingira ni arega kuria na komarore turugito na dararia egwika atia kimukora no riri Jezebeli muka agithie hariwe akimuri atiri agithie hariwe akimuri atiri niki gitumite uigwe uru ngoro my dear niki gitama uigwe uru ngoro ukarega kuria irio warega kuria niki nake kimucokeria atiri nake kimucokeria ni undu waku
ni undu ni kwaria jarite na nabothu mujezireri kamwira atiri he mugunda waku wa mithabibu na nie kuhebia kana ungiona ri wega ri nguhe mugunda nge wa mithabibu ithenya riaguo na ke ajokeria atiri na ke ajokeria atiri dinge kuhe mugunda wako wa mithabibu dinge kuhe mugunda wako wa mithabibu Nake Jezebeli muka Nake Jezebeli muka Akemwira atiri Akemwira atiri Nagithe tiwe mwene uthamaki wa Israeli Nagithe we tiwe mwene uthamaki wa Israeli Yokire uriye na uriye irio Okira uriye Na ngoro yaku ikene No kene ngoro Mugunda ucio wa mithabibu wa Nabothu Mugunda ucio wa Nabothu Mujezireri ri Mujezireri ri Nie ni nie ngukuhe Nie ta mutumia ni ngukuhe ta thikireria Atumia thiko ici nungi ngukuhe Toka haha Oka Atiru uyo wa Jimu uyo Tejemo inokea kiriraga athia kome ni undu akindu jemo arendaga murie mundu wa ngai waka muthitha waka maundu naria ndunanywa iyo ndwaragia niki akemure hi turare wa nguru nani kanya mukare karare hanaguo makangotorega kwa kane ogithae ginya riu madana ngaja ciakwa ate grace ya mwire oguo Sirare sigana 50 ni durenda gwika we under pressure I horera icio ni ngurehe muiro kinyagire ciaku ri I'll sort that mutumio yo me hau oke akore yo amwire tanegera 50 aneo ne gugucokeria akore wa ciariti tanegera 50 anyite igana ni moira makubataga oke arehere murume amure umorire itho akamau thi ugeke ore rekaga ni muri onana na githa Atumia acio gutiri nio ethimu andikire uyu wakwa kurarirwo I kurarirwo wakwa gutirariyo ukarigwa kai waku kuriyagwo iyo ni miaria matharau wakwa gutirariyo kurarirwo kurarirwo eh ukarigwa ni ki ai jemo ka ke kirira nyoba uyo gikiriraga ona thaisi Yetaro ona gitara kiona TV anu atumia ria twi na riu wa moyo nda ukania Jezebeli na timuhonoku Jezebeli na timudevora mutumia muru itetetha kame no ekoguo damuonia era murume relax nitakusot mugundo cio rakuriria ne ningo kone ntachora ta imagine atumia are matindikite athuri inyu ndirariria tigoyo wahiganio muthi matindikite athuri ginya tufurini Mehetwa moyo augatia nitiri kwendaga na nguhoreragie hidi athina ne tari athina na ngumagiririe no riu to ni arikie kunyo certificate la tura dasaine haha ri ni oguo kimenya muhikia na mandiko na title riu ni oguo dagatu kata Jezebeli hidingi ti horera ona thuri ange mundu arwaraga na dangira mutumi yake to ni oi no tuhu ndera nyina jeri na ni we kwaja kwira andu aritwa ni nda wiki igiri Ai dono horora itawe muthiru. Hedo we muraru iko nyoba iwa mutumi yakwe kina nyoibo. Wewe uriri uguga kina kihituka kou. Eke yakahuruke. Eke yakahuruke. Na natene kurugara ruga. Ruru ni rugendo twoete. Tiga iko murerera. Ta imagine ru botaru rukeni wa room. We bedroom. Are kirie na wetene. Tiga iko murerera. Timwathani ni atwirogo tuikorie goroshi tuiretheru gokua gethi magya gwitha ba ni sokora me dia ubori nacio irio sha adimo goda hedeyo na gotigo kegire kahau arekirie mathiko maku tene uiko kwenye bushu sheino horo akuno muthiru ni atumia ndirareria change your mentality Muthuri ucio ni ithe wa ciana ciaku. Niwe gitugi kia mucii. Umuthi wa moyo wi muthaka, wi na besha, wi na githomo. No he kidu tarari. You didn't have a pillar of your life. Okay, kumenya wa moyo. Atumia ya masingo mathago ko thina wao ti sex. Asha. Matukuma ya turi sex is all over. Even on there. Even on there, sex yu ya goku. Sex ni ati kile kutuka thina ene mote dira hika gay sex hasha kwena ginya sex for hire sex for sale sex for importation for deportation siekuo le mtu arahika agena foundation
ya rocio rwake na ciana ciake na agie na an immediate partner ogeshia mathina makunake no shoke ge protection mutumio tari mutumio tari muthuri dari kiugwa tangirutwo mutumio tari muthuri dari kiugwa tangirwo no mucie wi muthuri ona koro ni kionje muthuri ucio atindikagwo na hurja mane wetigagirwo nie ndereto ni single mother na ne ndemuheta rugano nie ne joye mucio tari muthuri ni kuga atia ithu tu tiare rugiri gutia kire besa gutu gutiare handu hari hairige mugunda wito wothe wari ngeti ohoro nda ukira ni ho ngeti reu gui Ora va kawe mucio kodor muthuri na ndore ngeti na gutire bia gui eringaga mire mwena igoka guthuguma hanyu ogu eringete joye joinya ithuguma hanyu nege kogu tugutire ndu mugwika kyuniko kituma mudu ikana na gathuri gake ona gekaguruki kaba kamera gie dawa no komenyeka mucio cio ni ore gathu nege na kinyararo no ginya ciana ciaku ni ciitigiragwo tondu magu atenda kuandia baba yake ona kaba muthuri akwa komete thibitari to matiyo kana ni egukuo kana ni egucoka na ni meciragia no ahone oke erihirie no mucio tari muthuri ni ni ngoretwo kuo ni kuendereirwo ni njui oguo wewe na muthuri hana Jezebeli Jezebeli ni aragire murume akwire oriri Jezebeli ni aragire na arikono tugia tumia tacio ati ni aregire mutumia kumenya digira muthuri amuraru athiwira aruta half day digira itha wa jokia kirio ni mutwe abe acokia nduka hanini ukora mutumia gutigira muraru nare hingo inya oiria hingaga adada kumenya wa mundu gathi gutwe koguo itikira kurora muthuri ucio menyerera ino ni ria commodity arumia kuhikania ni athiru Rea commodity. Arumia kuhikania ni anini muno. Wewe ina munyaka gukira iretu anga. Arumia matigarite mena hinya na wecirio. Ndo manyire kari kari. Joyce ifango. Magituka depressed, discouraged. Thirikari ni ama frustrated. Economy ni ama frustrated. Degree si mefuko ni ama frustrated. Again disoriented, again disappointed. Wewe kuona mudo upright no raruta mwira. Na ukora wa muyuka. Nyita hanani ha tuthonge. Usiende kuharibu maneno. Usiende kujua kuwa mjuaji. Usiende kuharibu. Enda waipeleke hiyo mambo pole pole tu. Ulea DP ya ugaga. Sina sema hiki kitu ni kujipanga my friend. Hata wenda ujipanga my friend. Neguo. Jezebeli alina murume ukira. Ulea nonywe. Ati ya bere. Ya mutumia moge. Mutumia raita kwa gatha. Eru taka kutuwa mothi wa mothuri Simon Ben. Odhio. Okay, gira haha tu oguo. Aka dikodi odio kumurora oguo tu akamenya. Ni ta murakaru kaniki. Ani kuga kuria gai. To niki. Kamuria niki odio hana oguo. Ohana ta imuru waru ta we muhure. Te tauma mutengerie. What's up? Niki kiuru. Ni wa higoro no murango cio nuko ta gutariria. Na okoro mutumia aku kurora oguo na darie. Aingire bedroom we yethimu. Andikire sister yake. Edi kwiraga. Hedi are kiyo ni muhiki uria ahuri kite ya ahuri kite hedi are kiyo the seto si dano shio na maudu mana makona garu mego kika tukani maiki ginya kuhuruo ya di damu hea rugano haha dadi siro ketire hedi mwege hujia ona my wife da menyire da toru vitale ni muru ugami na tumia gyara ata agakani Gyo areshoka kumenya de mucie ngiukoguo riu yumite ginya thibitari kuria atumia mamenya ga rumene makuire ena thiko ithatu mochari 3 days ana gukira kiroria he uyo thiko ithatu ataritie ri ndokite ri kainge ndo amuhete ki tinge ndo eke yu atigothoma tigothoma arathoma ti degree areka ke yu Nefiriji, dokiri wa umamosi. But you don't care. Doki yaga mudhuri wa kweko. Doki yaga adhiko. Jezebeli ni olidie. Ni kiki uru mudhuri. Guhe ilio, ukira. Ria no nyue na mugunda na niko kone. Tamweru ta yani ni tuko sofuka. Na nikele gula gyari ria tumia haa. Wachani kuwa waomba wambi kuliko wale mavu. Anzeni ku contribute. Tiko hoya kukira wale mavu. Aje ku contribute hare growth. Onako tiko hiko hiketo weko tship. Taidia kadeo kupa kwa hiki. Daonona tumia oge muno.
anyitaga kinya ngiri twendia kahekanda yake gukithio ruracio kekeba ugiki nokire we wakinya mucio nengere muthe ntohika nitukame hore igacoka no nacoka age haha muthiaga uhiki atiathi gukuhikia mugakinya kwao ka nguoni ha nyaruai mugakinya kwao uguo ni uthoni waku mwathi akinya agagutiga haunja uguo akaingira gwaciari akera ithe na mumuhihinye biu biu enaido akorio tondo ruta wira ku wendari wira biu no ni ari aratame naido ta imagine wendari wira no ari aceraga nao agimera ha ndukaga mana nyu mutikamukirire agacoka agacoka hari wenja akora fa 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 matire na uru ciari akwa ni ega uguo niguo tu mundu tuingi tureku automatically ukamenya we uria wahikia ucio ni mamuruki atur magariani kwanja hikia mamenyerete maisha ma sponsor ngai angegũteithia ndũkahikie tondũ amenyerete kũheo na kũrĩa kenjũke mwena wa Steve Genesis chapter 2 verse 15 hakuwa mũyũ nĩ wanjigua wega wĩrute gũthoma ũthiũ tu akĩingĩra nĩ mũkenu nĩ mũrakaru rũthiũ before even anyone tells you hau nĩho thiri ya Jezebeli na nĩ agiririe mũrũme akue nĩ agiririe mũrũme anyitwo nĩ depression na agĩ solve problem ona akorwo ndamĩcobire wega although amĩcobire ũrĩa ahanaga tondũ arĩ mũraganirĩ mwena wa kũũragana bothu niĩ ndirĩ na wĩra naguo mwena wa kũũragana bii ndirĩ na wĩra naguo no ndĩrenda kuga ona e mũũru ũguo arĩ mwega gwake ona akorwo wĩ mũgũrũki na gũkũ nja nĩwe mwarimũ ũrĩa mũũru mũno cukuru ona ciana nĩcio Miss Kamau Miss Kamau angĩkũnyita wĩ mũũru mũno thukuru wĩ headmaster mũũru mũno wĩ mũthigari mũũru mũno na kũĩkainyo ngĩnyitwo nĩ OCS wa Kasarani ona andũ matatũ nĩ meranaga ngai akorwo nĩ base commander wa Arua ima wee nĩ wathiĩ nĩ ũĩkaine wĩ mũũru ndarora nginya mũthigari ũretagwo ũrathi ndakĩraho nĩ ũcii nĩ mũthigari wa traffic mũkari mũno aretagwo rĩtwa rĩa prosecutor wa Hegi Bensuda he mũthigari wĩtagwo Bensuda gũcira kũrũga Bakasi nginya andũ matatũ monaga nĩ Bensuda warũgamia ngari ndereba agacomoka ĩgĩthiaga akairĩria ndũkanyitwo nĩ Bensuda no wainũka na wĩ Bensuda gwaku mũciĩ ririkana ndũrĩ OCS ndũrĩ OCPD gwaku you are a mother be like Jezebel be like Jezebel rora mũthuri waku Genesis chapter 2 verse 15 ndio tumalizie nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni akĩmũiga Edeni aũrutage wĩra aũrutagĩre wĩra na aũikaragie ta thikĩrĩria Steve ĩkarĩkia na C mũico C C ya S S I C S I nyita wega mũtumia tũkũheire na moyo nawe ndũgetĩkĩre kũrekio ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku kũnyitwo wĩ mũtumia mũgĩkũyũ ũhikĩtio nĩ mũthuri mũgĩkũyũ na athuri a gĩkũyũ nĩ ũtũĩ ũmũthĩ waya gũkorwo nĩguo mũthenya wa mũico kũnyitwo rĩngĩ nĩ wĩ mũrwaru koguo tiga gũte chance athuri a gĩkũyũ ti romantic tũkorwo tũgĩetha mbia ithuĩ agũndinda ngũnyitĩte wĩ mwana ĩkona nginya mũtumia mũgĩkũyũ wa mũthuri mũgĩkũyũ akĩhingũrĩrwo ngari mũrango nĩ mũrango mũthũku amũthuri ũyũ ũhingũkagĩra ha ndũkahĩtanie ũngĩkorwo na mũthuri ũkamweni atwane mũthuri neighbor yaku hau na mũtumia wake hwainĩ mateng'erete ũguo ndũteng'ere ũguo ndũgeciria atĩ nĩ njoging'i nĩ wendo aca nĩ thitobu ya toga nĩo marorĩra wona mahiũhĩte ũguo hiũha tiwoko mathi kũrĩhia ihu nĩ ũũru wĩkuo mathi gwakandĩrĩa hirĩte mwarĩ ihu toka ũka tũkore tũmakore ũka koguo tha ici mũratwarana take advantage nyita biũ ona wahota nyitĩra haha ũbiũ tondũ wa ithenya rĩu mothe ũngĩhĩngwo tha ici wa mũyũ no ũhuhwo nginya kĩara kĩmumunyo nake mũndũ endaga gũikarĩra thĩ handũ kahiga ũgagĩikia kanua kĩongwo biũ tondũ hĩndĩ ĩngĩ gĩkahutio nĩ ũkĩheo kana koguo ũmũthĩ ndagwatha regera hau tũrĩ thĩna na ngwĩciria nĩ maumbire mau but nĩ tũrageria kwanja twĩna jamu nĩ tũrerutanĩria mũno na
of days to Pastor Sir, we are trying much. Go, kenyita moko. Tragedy, you know. Steve, we are not in the medical. Gayakio, I'm not sure. Obire, I came out of Mogoda and Yakimuyada out to get away now. We caragi. Why, Mudumodom? Because of the Mudoki Hera, they had a term of reference. I will already go. Going to terms and conditions. Imagine Adam Waheo Domwe, Nakona Geramuguda, Adani, Nemohadakira Kedu. Where you know Domwe? Do not go Hadamarigo? Do not get what the Kogera? No ko Ruteraweira, Nako Italia. Working and guarding. Mugoda no aneo. When you old Tarera, no Ikaragi. Nahuti Hahudu. On a Caponeto had to have a Makedo Mudo Eroikire. Told that an expectations. Sure, you're awake. No more to take to Kiriku and expectations. Si akira gato metage do deke ogweda achievement ireko koko commissioning ino ahyo ne gai nene na muno mutumio agege yodari wa geire manaku ne kanga na kuhutana kuhinyara na kurwara mwene da kunete hanogu akona ile muguda muyuru matuda oikaragia matuda matikaiwo na urutagira mutudo muguda ucio wira ndukageria ndukagia mianya ndukaigiretho oyo ndukahije ni wira wa mudurume na rome ki matire mamenya. The fundamental term of reference ya mudrume he gai kuma he gai ne korora gwaku korora gwaku korora gwaku etago PLP wa ino kahado adeke mudrume condition yake ne ni temeta go gwo githoma na githomithia psychology etago PLP provide lead protect provide lead protect tobereri na provide Steve na kana wa moyo ego thikukura na mushara wa 2800 na wewe na mushara wa 3000 you will have to provide you are the man na gwira haha kahora bia cia tumia itionekaga ni raithi muno kuona nyawi igiteithia ukira kuona besa cia mutumia na akoro kwenya mwihithaga igiteithia nendwe ni nyawi ihithaga muno na ngiona torone gathama hau. Na igathi akenja karime kari kigongona riu ni raithio mione ukirona bia ciaya na moigwete ni mukurarira nyumba utumie na bia dakarute kava murarire kana amenyera ciana ciake ikuria na hitho ndukamenye na bia moraigura haro muthuri urago irara ringeka thutha wa kumenya nyumba ya maikaraga landlord ni mutumia wake. Ma eh are haga mama na mama kare hethe na muno kumura rehe biacara di rodi thumburita muno mothe dikwenda kugiwa na thimu kare hanie dikwenda maje uga kuhinga ne thoni hana atia na ne wera di rodi ara sokire komenya dikaraga kwa mama asio ne atumia for you na gwere ka uduka ge Steve gotire kindu ge shongi guko the ta mundu meta rebia ti oti dokia jo guko na tutaru go shape aga na gwe kwatia. Now we are going to go to the house. We are going to go to the house. We are going to go to the house. You will never be smart or handsome. Akoro dori besha. Oza kawamo drome tikura majuiri. Oza kawamo drome ni muko. Na mudrome na biyo na kakaro hano. No hika ya mutumia mudako. Todo aya matiro na godhio mahana gai. Matiro na godhio wadu are adhaka. Maro na kefeti kerea kiega. Tumia matiro na gothiu maroraga wallet na ni okiguaga he musemo wi hwa atumio taguko ni arume tikaba kurira de Mercedes ni gukira guthikira muthikiri iguru kafa horagwo e Mercedes ni akarira ukira gukena e muthikiri ni tirakwira tafasi mudu eruhage na bia no givina ukoro wi mudu mio tari kidu urumagwo ginya ne ngui yaku mwene ngui yaku. Your own dog will bite you. Siana siaku tisiako hikuana siyo siaku. Shihora gira mufira waku uruguru waliri ukomete mudenya. Uwaka mufira wako zidoro gira wako. Boop! Uka gira igura makashaka. Boop! Boop! Utakire kiduwe. Na nina ragi ya teti umayimoga za kireja. Noro inoka na kidu. Mahutagi ya ginyamura gogo makero. Mutikane kenele guwa otho huo. Onothi yorale mono wako rosbatu waku eta kwa fafa hena dhina. Mudhuri kare bia tako na gikuyu fafa we na bia ne dad na buda daddy why you got tea daddy
kuna shida ona nako kuisagine utumie mago kama ugwa karukama karora gate muthuri akinuke na muithikiri acho thereria muithikiri one ti muherere kindu ucio cho muthuri bagia na bara hau ciana ciekagiriro irio muithikiri cho kero weiga mopira ucio aja kwaja uleto mopira iga mopira ucio aja ni ukongothera ciana ciakwa ikiria kuhuria ciana ukongora mopira tiga mopira ucio aja hedo na mopira eti muithikiri ngai arateithia mundu rume ucio athione kindu handu kamwika biashara agure mahu na mutu na tuthukoma oherere thutha mame kiugwa na muithikiri gitige thutha ugwa geta na kamau ingiria I muithikiri ucio wa thogu ingiria I thogu muithikiri e thogu edeyo na nikoda kwiraro merutai wira ugwa dera Steve the Bible says protect the garden and work it out work and protect joda kona nimetaka PLP Provide, lead, and protect. Lead your family. Provide to your family and protect your family. You can say, "Can I hear?" We do not remember you seriously. There are people who are going to carry garbage and vents. I go. I hit you. I am not pushing your jaw. I am. I think I am. Can you carry huja? I hit you. She is just human. Please, Jita. We are not getting garbage. No, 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 no. I hit you. I do. I Bishop Muiro Badi. She come over. What do you come to carry garbage and vents? I go. Diori menyahi dueno. Leto afafa na leto muheshimiwa ni yodo mwe. Yeda na roga maitesi ya siasa ni joi. Weto muheshimiwa heke doge kuma. Hai muhesh muhesh. Kini kigina. Na kuamushi ugikona weto dad. Daddy. Heke doke radhi. Niyo na kwa kuamushi ye genaga lila mayo fajetete we. Kana eha. We nego dhi ni menyaga dini kidu kire edu. No igigwete daddy sit hat. Wohoi. Hau raga thorweo fine with you kwimarito amagwitana kundu kwebi kwibesa na kundu kutare bia ginya miti nimenyaga miti yaku ndikuraga tahanda muti gwaku tari onaki thutha wa wiki moko hana na hano hokura na kirotiganu wa guikara na guku na guikara ruda ona riera ona nyoni ciana guku ireinege na itiri handa fu nyoni ugwa ginya kinyoni kigabita te kwe kwe Nikirugo ni to nire kureu. Kwegwe. Na menya mege hiukaga ndu yathiku. Ndu waikara hanyu jogu kona kimunyama kya hiukate. Vra. Nikirugo ginya hinya riu nire yake yathiku. Ikigi higuo. Itigi tengerie gitiriaguo. Ona timunyama wakuriyo. Asa. Cherede ndu waikara ogwe haku. Kanona mugithina njira mukona kinya mugakira fara. Vu. Na thifidi juru. Nyamu ishe tione kaga kundu kwibia. Niyo ne divide ya okuonia. Ole handu hega. Nyamwiri korogo handu hena mundu rume wena kanyamu ni horeru ginya ngui. Na ngui ici tikokaga muno ona gukuga ikokaga na ngoro ate. Ukuga na ngoro. No mushi utare kedo ginya ngui ya nyo nyene ni muhauraga. No mugi ithirukite nyumba tuku na eiki. Nina goko yabe kaka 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 mo omo kila tu muhure tosi hatiri kidu e goma ya thina gaya rora thi marumere meha oh my god na bibira uga terere mundu mutongu ni agiragira na rata ingi ungitana gwaku kwake gukutiga komenado I matinoka grace danoka monica danoka nguthura mathuire mwati dani Othe awiri ya mune kunya muka. Wana matina shoki message. Asha tiyo. Niokarara kwa itoga. Utietana kwa muna onoka message. Ukaka parking. Todo mudu enambia bibiri kwa getoga. Nekio gagirirata ige. No mudhe ni ya tekinyari ya nyina. No kura moraka. Nandiyo dilari yohara wa mudhe ni mutumia. I'm talking of men. Aru meare ya muihaha. Neginya idha wito. Toge kare iko nake. Tene ya komu hekira gitoma mudhe meha yogeteyo. Na ndi morete kaige Steve na nikira hoki kini ndiragwathiriria ndu morete kinya munegenere munegenere wa kundu kwina bia na gutari ti undu umwe itonga ni sikoro kana kasedi itondo itonga nyingi ni thuguaga haho guo dimenya ni ki Simon ngai aguteithie wirute sairu to kugia besha itonga ikinegana na hedio ni ngari ni Mercedes ithire na muriu Mercedes oka kaguma koria mutakaya wakwa weha Akira wa hirwa ni kama wako wa mkota kaya
akoya aragire kuya nyina neke ndaugo kuma mothe mutakaya akono kwa mundu mundu aguthi handu no yanyukwa yoke thambia shokyu haria mukaya yanyukwa kana mugathi no yagutwira ne mwaigua ne mwaigua ndauga thambio yi mundu cia negenete gai so acha hiyo acha ikira kwa mothini faga tu ukorwo ja faga Why is this attitude? Kau mwana agowaga kogwa tu akero pole umeumia ginyana githungura mwana wathi wa bb wanu did you hurt yourself did you daddy did you akagwa no ithwe na kuria tu mitena control yetwa ucio agwa oyagirwa haha ti akorora kia maitho igere die bego menye ti ore orathie siarai kaikira boni maru Ono gihikio na mudhuri utare kanyamu ohegwa mwena ake akwira ne kongethia kongethia No mudhuri na pia akoraga oh darling pole can I call my doctor can I call a doctor did you hurt can I call my doctor Now Steve madoma ni ne wengwiraga akoni ukwenda uyu ature kana wa muyu diwe theijo tekwiragira ciake theijo The more gayara kwa bararia, the more gitiyo kia mushi gikuraga. Dinedo yo tuike neyo tigiti. Ati adhuri ari aharu manyararuo. Iyo ni strategy ya goma. Todo mushi edo akago na besa. Mushi akago na wedo na iteyo. Mungo manera hiraga strategy. Kanini tu. Kago tumadu manyararane. Na maguwa yo hanie. Na metiganire. Wena bia ni ure tigiramu tumieda kurage. Agiti wana idos yaku. Atoga the more. Atoga the more. Agia guwaya. That my wife will eliminate me. Nga magaya na ido siyako. Ito ganyi kiyo na wasi yona ina kuwe ya. Na namba ya mwe. Enemy number one. Ni my wife. Takajura ke. Yodwa ido isi. Gaya hete. Iyo ni strategy ya goma ya kudhoki ya family. No ikiugo. Aekono mutumia. Mudhuri ni alero. Provide, lead and protect. Na ke mutumia kire na yake. Ona ke mutumia na ena yake. Na nendito muno kana ne hudho muno. Ne guide, teach and nurture. Guide, teach and nurture. Guidance ya mwoshie, hena mutumia. Niyo na mwane tangu ya gotida huna siya na gemera. Habu kudu. I cannot be able to be there. So niyo ranyina. Guide, teach, and nature. Oni ya siya na siya kuitha no. Mwani ya kumutea. Mana achego tuye kado. Na wewe mudhuri, provide for them. Let them eat and dress the best. Lead them to the church. Lead them to the best worship. Matika hoithi yonkoma kana gai siya ke doida wekuo. Lead them. Then protect your family. Let it be known. You love your children. You protect your family. Guide, teach, and nurture. Protect, lead, and provide. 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 Work hard. Work hard. Work hard. Thank you nigwitikira guka kanitha thank you nigwitikira kurutira ukihiko kyanyu kanitha ini na cigo icio ndamutara mwathie nacio na mwaranagirie na mucokanagirie ni mukuwini bara suspicion then you have family ne yothwere anene muno erutaga family waikara we suspicious na ucio ngi let me say this mutumia akwe haha tarugama ugama ega fio ebu totoa hiyo corona timushongi muno
timutuko wakwa guthingionanagia mutumia ati tondu ndakire fossil no ti moru muno kana ni moru muno rugama mutumia asa no ke moru muno ito mwega eha wabathi mutumia wabathi ya eh rugama mutumia shon moru muno bathi karathi eha rafu hamuraya no mutumia moru muno butito akerie Eko esta igajo. Aya, atumia sio mara mke mara rogo ndirigo mukiuga tioru ni athakari. No mwandike sticker haha. Kifawo ya tene muhiku. Hawe na kifawa ta meonewa. Agiono ni mudrume na kou notha ni marone kindu kiega ri. Mudrume ucio ngiona githe to yari. Uhoro wa muruga mugithe tu wa mundu. Riu kuri aru mama ri urimu. Ti anga murume mukane ahurirwo thimu anga tha cigana, anga ni aririo tha cigana. Ucio ni urimu no ngire kumenya mukaguo ni muthaka na nduri kifawo umwikirite. Yaku gani muhiki kusogodwa ego sogodwa kinyaga tonya na ndimerite kaingi aya ungigathi na maguru kuma haha uhure kono kinye kihuguro utachogothetu ira mwathani nidiririirie kuka tuturani papa nyamukira tondu we mweheru maitho ini maandu you are not support people atekinyara wendagia dukara hapu mundu agura indo soka kuria no joeka namba that's okay. That means, but you are beautiful. You are still good. When you are like, I'm married. Look, Korea Duri, matonyo ne guishiri atogedo da kona toro ego turadi muine aku ego ikatia mudosyo ne kuruara akuruara. Let men who are here know, live freely. Todom goro area free ne long life. Joke ha ikara ide. Joke ha Steve. Look, wo yowaku ne muero ona muti karaneti. Oye waku muthuri ni mweru ona mutikaraneti na haha mithere atweka ni waigwa tena ni gutiga ari ange othe ugu ni kuga marari ho ona we no gwa uga ngutigana na ari ange othe jikarage nakwe riu no ginya kuhea na time haha na ni ndaugire gwa hedio hikiwa Hezbon todo digo kuhitha handu hotha mukona farege yakwo mocaina aba guthondeka kambi agaita kagotwa kaiga mathimaru maguru maturiku marimu isiko iria ciathira iyo ni kambi ni site aba kuiga site haria mari operation site negatha akefara yathika rudikana refara heyo aba kuiga site na riria fara ya rika site yo ndithagio na muthenyo umwe eh maba maku arami maoka muthenyo ngi magakuwa maturamu maoka maku gitinga giathukeire hau kingi kihoriro injini ngi ere othe riu kuguo ngiona tuthimu tungi Steve menya mocaina no rakuwa mati no areheria koroga imwe ni akua keke gia kirare hau ni aikaranga ni acokera dramu iria ciokite na rami uigwe ni kire kigathimo kange kama tha mangi we kiriria ngi ni muca inororia kana mixera ya kagotwere oho oke oe finally ni ugakora gutire kindu take so be patient to each other.